Ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩtũmĩtwo kũrĩ honge cia ũgitĩri cikĩũrio cihĩtane na Caroline Kagogo, mwĩkũĩrwo mũnene njũragano-inĩ ya abithaa wa borithi Constable John Ogweno. Mwĩrĩ wa abithaa ũcio wonekete kĩroko kĩa mũthenya wa Jumatatũ ngari-inĩ yake, thakame ĩkĩnyũrũrũkaga kuma maniũrũ na matũ. What we have seen, there is blood oozing from the ears, from the nose. So we suspect he was hit on the head, but we are yet to identify whether it's a blunt object or a bullet. Ihiga na indo cirekũĩrwo nĩcio ibunjire ngari yake nĩguo akinyĩrwo, onacio nĩ cihithũkĩtio, borithi makiuga nĩ cikũhũthĩrwo gũtabania ũthuthuria makĩria. The car windows was smashed, probably with a metal bar which was collected from the scene. Kũrerĩkana Ogweno rĩa mũthia onekire na mwendwa wake ũrĩa onake nĩ obitha wa borithi na rĩu arĩ rĩũrĩro-inĩ. Borithi makĩambĩka birigiceni ya gwethana nake o hamwe na mũcinga wa mũtigairĩ mũthemba wa Ceska pistol. Corporal Caro Kangogo, who has since vanished and her phone is switched off. Ogweno ararĩ na ũkũrũ wa mĩaka 28 na arohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma gũthuthuria ngero cia wĩkinaĩ. Kũngĩ nakuo, thutha wa thikũ 2 cia mwĩhithanĩro wa nyau na mbĩa gatagatĩ ka maabitha a ũthuthuria na mũhũri biacara Dickson Mararo ũrĩa ũkoretwo agĩethanwo nake nĩ ũkinyĩte mũthia. Niko sawa kabisa. Mararo ekinyĩtie cikaro-inĩ nene cia DCI hamwe na wakiri wake Cliff Ombeta kwandĩkithia ndũmĩrĩri cira-inĩ akuruhanĩtio naguo wa ndathũkanĩrio ya rithathi na maabitha a borithi kĩrabu-inĩ kĩmwe hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa birthday ya mũborithi ũmwe wa ceceni ya Kasarani. Today I have surrendered him to the CID headquarters and the matter has been taken over by the Special Crime Unit to investigate it further. Mararo akoretwo agĩethanwo nake kuma oneka mbica-inĩ cia CCTV makĩrathana na maabitha erĩ a borithi kĩrabu-inĩ kĩmwe mwena wa Thika Road, othe atatũ makĩgucanĩria mũhiki ũmwe. He had been provoked quite a number of times by these officers who kept on hitting on his girlfriend and trying to talk to her even there at the times when he went to the toilet and coming back. Wakiri wake augĩte Mararo ti kwĩhitha arehithanagia no ĩndĩ arendaga eyumĩrie maũndũ mahorera, akiuga Mararo ti mwĩkinaĩ na ona arĩ na marũa ma mũcinga wake. So he must move from where he is to come to where I am. That is not running away. That is looking for help. Dixon is not a gangster. Dixon is not a thief. Mũhiki ũcio na abitha ũmwe marĩ thibitarĩ-inĩ makĩhonia nguraro cia rithathi nda na ngingo. Abitha ũcio ũngĩ ũmwe warathirwo guoko akĩhonera mũciĩ. Rĩu Dickson Mararo arĩ moko-inĩ ma abitha a ũthuthuria etereirio kũrokio igoti-inĩ ahingũrĩrwo thitango. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.